Ndundu njeru ya maminista iguthondekwo ni maminista 21 kuringana na mutaratara mweru wa micaara uria wiriga kuheanwo ni kamishoni ya guthurima micaara ya aruti a wira a muingi. Minista agirirwo ni kuriho shiringi 924 ta kuga mari 21 maririhagwo shiringi milioni 486 hari o mwaka. Mwandiki mukaru nake agirirwo ni kuriho shiringi 765 kuona ati president aramurire andiki akaru 38 magutumira kigina kia milioni 384 hari o mwaka na shiringi milioni 209 ire marihi ma njoherera. Ninge kuona ati Ndundu ino ni kuongerera andu angi 21 mari ta chief administrative secretaries, muigana wa micaara ugitanywo ona kuongerereka makiria. Iturwa giki nikio gititimurite ndereti ya mwanya Akenya magieterera kuona wira uria urirutagwo ni aikariri a iturwa giki na itemi riao mihango-ini ya ministry itiganite. Andu aingi makiringithania na giturwa kia munini wa minister kiria kianinirwo ni gatiba ya mwaka wa 2010 na mutaratara-ini wa utongoria. President ni atheretie nganja ati o ti anene a andiki akaru. Na thutha wa kurekereria marito ma maminista muthi wa ira, president atanyitwo kuheana marito 10 ma maminista zeru kuri bunge aria ni hamwe na Farida Karunei, Rashid Mohamed, John Munyes, Margaret Kobia na Peter Munya hamwe na angi. Bunge iguikara ihinda ria thiku 7 gwitikiria mawoni ma muingi. Ningi kamiti ya kwamurwo kwa aruti a wira yambie kumathurima. Thutha ucio kamiti ino yandike riboti iria ikwaririo bunge na wona maritwa maya metikirika maminista ya mehitithio. No maminista 11 aria marari Ndundu-ini wengi aria ni hamwe na Fred Matiang'i, Amina Mohamed, Sisili Kariuki, Mwangi Kĩũnjũri na angi matiguthurimwo ringi. Handũ-ini ha Inooro TV njitagwo Monica Kagoni.